Mwene kirabu giki kiria kiri itura-ini ria Kamango Ndeia Kikuyu ari kugirwo mbu ni aka twareheirwo mbaya gutuninira ciana eneo moyaga mbeca manine ciana citu aria angi moka kwendia thumu nigetha ciana citu ithire. Maranegena ni kiria marauga ni uni wa watho uria ukoretwo ugikika thiini wa biacara ino na uria kuringana nao ni ugwati kuri ahuthiri a njohi iria yendagio kirabu-ini giki. Muthuri wakwa anjirire Joyce ni wao gondo goko cia 30 aranyuire njohi nyingi mondo goko sitai na koria ile sitai na mebanga na ni kwatho ararutire mathina make mothe ma mwiri wake kirabu kiriku giki anjirire kigo kimwe kore ndendagire ngina njohi cia ciringi 30 na ndo urigwo njohi giwani arutaga ku na kwirire kirabu kiriku giki Gukwete andu atatu no mwe thibitari tukigo kwake atumia aya maramurika wathani wa matura ni gwitikira biacara ino kuhurirwo hakuhi na micii na cukuru guku makienda uheani wa marua ma biacara ya wendia wa njohi umurikwo. Na nä tå kwenda thirikari ĩchunguze kũrĩa ĩraheana marũa nĩkũ tondũ haha rĩ kanitha nja ĩno nĩ kanitha ĩrĩa ĩngĩ nĩ cukuru na watho wa Kenya yugaga atĩrĩrĩ mita 7 haha nĩ mita 7 sio mita 7 na harĩa kuma Moigasi nĩ mita 7 hatutaki na hatutaki. Komeshina munini wa Kikuyu Charles Raboso akiuga ni makinyukiirie mwene kirabu giki makinya ma watho guku agitambura ikinya riria muingi woete ria kwanirira kuria mahitia mareyumiria. I can confirm that we have closed 7 outlets. The one that is in Kamango has been closed forthwith, beginning today. And we want to make sure that we also have everybody reading from the same page. Any public officer who is condoning or supporting or abetting the sale of illicit brew and the sale of drugs will face disciplinary action. Kirabu giki riu ni kihingitwo na mwene gwathwo guthamia biacara yake guku wathani wa matura makiuga ni meguthiururuka guthingatithia mawatho ma wendia na uhuthiri wa njohi. Oke arute indo ciake cing'ima ogoro aikari ni mathura atware kuria egutwara no mirango nyumba ndikabunjwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kamango Ndeia kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Atire bara ndukamake